Gũikĩrio mbembe nĩ thirikari igua rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku we nĩwe ngũkũ nayo thirikari nĩwe ĩragũikĩria mbembe nĩgetha ĩkũnyite harĩa ho. Ngathĩti ĩgatwĩra atĩ rĩu President Dr. William Ruto nĩ akinyĩte harĩa ho na nĩ anjĩrĩirie kwĩbanga na njĩra itiganĩte. Ngathĩti ĩno ĩgatwĩra na ĩkandĩka na ndemwa nene atĩ nĩ kũratuĩka andũ mirioni 1.5, 1.5 million, nĩo marakoretwo makĩehererio igoti, na rĩrĩ nĩ igoti rĩa pay as you earn, mũndũ wothe ũrathũkũmaga ciringi thĩ wa 30,000, andũ arĩa andĩke. Ngathĩti ĩno ĩgatwĩra gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kwĩra Akenya kana gĩa gũikĩria ngũkũ mbembe nĩgetha magakorwo magĩthura President Dr. William Ruto. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratwĩra atĩrĩrĩ, ihinda nĩ ikinyu President Ruto rĩu akorwo akĩhanana na mũndũ wetagwo Zacchaeus, Zacchaeus nĩwe wetagwo Zakayo. Ngathĩti ĩno ĩratwĩra atĩ Zakayo, kũringana na kĩrĩkanĩro, haha no ngorwo itarĩ na ũmenyo mũiganu, no nĩ akoretwo agĩtunya andũ na njĩra ya magoti, na thutha wa rĩrĩa marĩanĩire na Jesu nĩ augire nĩ agũcokeria andũ maita merĩ, and offered to return double to those he had collected more than he should have. Rĩu atĩ nĩ ihinda narĩo rĩa Zakayo ũyũ arĩ Dr. William Ruto rĩa gũkorwo agĩcokeria andũ kũrĩa arakoretwo akĩmetia mũgarũ kana kũringana na makĩria. Ngathĩti ĩno ĩrauga atĩrĩrĩ, wa mbere nĩ kũrĩ andũ maratuĩka nĩ 1.5 million arĩa marakoretwo makĩamũkĩra mũcara wa thĩ wa 30,000 na nĩ meherehereirio PAYE. Gũgatuĩka ĩno ti namba ĩrĩa yo, na gĩtũmi nĩ tondũ mũndũ wothe ũramũkagĩra less than 24,000, wa mbere ndarakoretwo akĩrengwo igoti rĩrĩ rĩa PAYE. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa marakorwo makĩrengwo no namba ĩyo ndĩngĩkorwo ĩrĩ ho, tondũ nĩ mũndũ ũrĩa wĩ gatagatĩ-inĩ ga 24,000 na 30,000, acio nĩo marehereirio igoti rĩa PAYE. Ngathĩti ĩno ĩratwĩra ũcio tiguo ũhoro. Gĩtũmi nĩ tondũ mũndũ ũyũ warengwo, wehererio igoti rĩa PAYE mweri ũyũ, rĩu ningĩ nĩongererwo igoti rĩretwo kana igoti rĩa NSSF. Rĩu maũndũ maya mothe maragĩũka rĩrĩa kwĩna thĩna mũno wa mũtũrĩre, mũtũrĩre ũgakorwo atĩ nĩ wambatĩrĩte mũno, mĩcara ĩno nayo ndĩkoretwo ĩkĩongererwo. Ona waigua mũndũ nĩ arehererio, mũndũ ũyũ ndakoretwo akĩongererwo mũcara. Ĩno nĩyo ĩretwo stagnant wages. Nĩ kũrĩ na mathogora mangĩ mambatĩte mũno mũno, mathogora ma maguta, na ningĩ nĩ kũrĩ na magoti mangĩ ta rĩa housing levy, na ningĩ marĩa marongereirwo ma NSSF. Mũkenya gwatuĩka ndarĩ handũ atigara. Ona ĩno ĩngĩkorwo nĩ njĩra ya Dr. Ruto gũkorwo nĩ aramũcokeria guoko, haha hagakorwo hena thĩna wa magoti maya. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũtwĩra kũrĩ andũ amwe marakorirwo makĩaria maũndũ matiganĩte. Mũndũ ũmwe nake akoragwo etagwo Sandeep Maina, kana ngona andĩkĩtwo Sandeep Main. Ũyũ nĩwe ũkoragwo arĩ tax partner wa kambuni ĩmwe ĩtagwo KPMG. KPMG nĩ kambuni yũĩ maũndũ mũno ũhoro wĩgiĩ mbia. Nĩ augĩte atĩ proposal ya gũkorwo atĩ mũkenya nĩ akũhererio igoti rĩa PAYE nĩ njega, no ningĩ rĩu nake nĩ arongererwo rĩa NSSF, arĩ na igoti rĩngĩ rĩa SHIF, arĩ na rĩngĩ rĩa affordable housing levy, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu mũkenya ũyũ arĩ handũ hanene mũno. No aracoka akoria atĩrĩrĩ, hena thĩna haha. Mũndũ ũyũ ũtuĩkaga nĩ aramũkĩra mũcara wa ciringi 800,000 kwambata na igũrũ arengagwo 35%. Haha hagatuĩka hatiraingĩrana. Ngathĩti ĩno ĩgakiuga atĩ Ruto rĩu arĩ ta chief hustler, kana ta ũrĩa ĩtaga ta chief hustler, nĩ ngathĩti ĩroiga ti niĩ, rĩu nĩ akinyĩte handũ rĩu ebange ũrĩa nao andũ aya magũkorwo marĩ thĩ magũkorwo makĩambatĩra. Ngathĩti ĩno ĩkauga atĩ ona nyota yangu nĩ kũrĩ andũ maraikia maitho makona tarĩ njĩra ya gũkorwo rĩngĩ nĩ ĩrariũkia kĩrĩa kĩariganĩire gĩetagwo Hustler Fund. Gũkĩrĩ ũguo, no kũrĩ andũ maroiga atĩ ĩno nĩ njĩra ya mwanya mũno ya gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na Kana mbia iria ciĩtagwo disposable income ciongerereke nĩgetha nake mũkenya atige gũkorwo akiumĩra na njĩra akiumĩra kabuti. Ngathĩti ĩno ĩgatũhe rũgano rũu na ngoya ngathĩti ĩno karatathi ga Ceceni hakuhĩ nawe.